Tena hapa ametoka hapo ndio tumepatana nao kwa barabara. Kanitoa risasi ya mguu. We will not allow ourselves to retreat, to allow those criminals to venture back into the communities again. Ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru, maabitha kũhĩtana na ũici wa mahiũ kambĩ-inĩ ya Naibor nĩ mahotete gũcokia ng'ombe citanyihĩire 75 iria ciaiyĩtwo mũgũnda-inĩ wa Enasoit. Na hii ndio maneno tunataka kusikia kwenda mbele. Ng'ombe zikiibiwa zinapatikana. Mkora akifanya jambo tunamshughulikia mara moja. Ona kuhana uguo, Kindiki ni ahithũrĩtie atĩ mũtitũ wa Mũkondogo nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩmamo kĩa ekinaia ya kwĩhitha, no ningĩ akerũma makĩria atĩ thirikari ĩkũhũthĩra njĩra iria ciothe cingĩonekana kweheria mĩitũ ĩyo mũtitũ-inĩ ũcio. Tuko na habari ya kwamba kuna wahalifu wachache bado wanajificha pale. Nimetoa amri ya kwamba vile tumekoroga msitu kule Baringo ya Korkron na Tandare, lazima pia tukoroge Mkogodo hapa. Wale wakora wachache wanajificha hapo, siku zao zimehesabiwa. Hĩndĩ ya icera rĩake, Kindiki nĩ acereire abithaa ũmwe wa Mohoro ũĩkaine ta Stephen Murijo thibitarĩ-inĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigitani thutha wa kũgĩa na nguraro hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na ito icio. Tumesema ya kwamba maafisa wetu wa NPRs, Police Reservice, wote tutawapatia bima ya afya ya NHIF ili wakiumia wakiwa kazini waweze pata. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Go, sister. Oh, oh. Na nĩngatho mũno nĩ gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere. Kambuni ya ũthondeki wa iria ya Brookside rĩu nĩ rugũrĩtie ũthondeki wa iria kũhũthĩra indo cia kĩmerera kana cia mĩmera hatarĩ ũhũthĩri wa iria kuma kũrĩ mahiũ ta ng'ombe. Kambuni ĩno yugĩte iria rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria makiri ma andũ arĩa mathũkagĩrwo nĩ iria rĩa ng'ombe. Gũkũ ningĩ rĩkĩgathĩrĩrio nĩ gũkorwo na moguni kĩondorita harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ arĩ na riboti ĩno. Ni kĩganda-inĩ kĩa iria kĩa Brookside kĩrĩa kĩrĩ mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa kambuni ya Brookside ĩkoretwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kwandandũra namba ya mĩthemba ya iria rĩrĩa rĩrendio thoko-inĩ. Ũmũthĩ kambuni ĩno ĩrugũrĩtie mũthemba mwerũ wa iria rĩrĩa rĩthondeketwo kũhũthĩra indo cia mĩmera tu, kwa mũhiano mboco cia soya, ũndũ ũmwe na njũgũ cia almond. We have made significant strides in upgrade not only in the processing infrastructures, but also in innovative products that satisfy diverse market demands from our consumers. Iria rĩrĩhana ũteithia rĩa ng'ombe, hatirĩ na ũtiganu. Na hakinya handũ ha mũcamo-rĩ, of course hena kautiganu kanini rĩtigũcama ta rĩa ng'ombe, no rĩgũcama ũtanatiria mũndũ arĩaga.
Kuringana na Christine Maina uria niwe murugamiriri wa wendia kambuni ino, ikinya riri kinyaneirio niguo gutigirira andu othe ni maranyua iria kinyagia aria mathukagirwo ni iria ria ng'ombe. Riri ni iria rithondeketwo na imea, twina ria soy na twina iria ria almond. Iria riri rithondeketwo ni tundu wa andu aria makoragwo magiaga thina wa kunyua iria ria ng'ombe kana iria ria munyama wothe kuma ng'ombe, mburi, nginya riu ni tukona iria ria ngamira. Ya, riu andu aria matahotaga kunyua iria riu ri umuthi twamarehera iria ria Brookside plant-based milk. Although it is labeled with the word milk, but it is 100% product dairy free and is made from plant sources. Moguni ma iria riri namo makagwetwo gukorwo mari maingi, riu aria mararihuthira makigunika na njira nene. Na iria riri no rithondeke no unywe na cai, no unywe na kahua, no riheo mwana, andu akuru, andu aria matariaga ona kindu matara kutina na indo ciothe cia ng'ombe, andu aria metagwo vegetarian kana vegan, na aria mari lactose intolerant, ndikuga ni mathukagirwo ni nda manyua iria ria ng'ombe, riri no iria riao. Moguni maya makagwetwo gukorwo mari maingi makiria kuri ciana. Our consumers are changing and we have to change with them in the seasons. They are looking for more health-oriented products and we must come in and fill that gap. Na minerals, na fats, maguta maria bakoragwo mboga-ini, ta ni tuwe mboco na indo ta nuts ikoragwo na maguta maingi muno, especially nuts, yeah. Na vitamins, na all the nutrients that you require. Kambuni ya Brookside ni iranĩire gutigirira ni agacirithia uthondeki wa mithemba makiria ya iria, itanya-ini nere gukinyaniria endia iria aria mahuthagira mithemba itiganite ya iria. Ni uruguria uria wikitwo ni kambuni ya guthondeka iria ya Brookside, riu na andu aria mathukagirwo ni iria ria mahiũ, ng'ombe na kana mbũri makigia na mweke wa gucama iria. Hadini Kameme TV kuma mwena wa Ruiru, kaunti ya Kiambu, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi. Nĩ riboti njega hau nĩ ũndũ wa gũthondeka ũgima wa mwĩrĩ, na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia na mũtamburuko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ nyonete ndũmĩrĩri nyingĩ, no mwerekeri wakwa aranjĩra tũteng'eretio nĩ mathaa na no twagĩciamũkĩra. Nĩ ngatho mũno. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamoshari, mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Raria thayũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie. You too. Naitwa Patrick Busaka Okido. Victor Langat, natoka Kiambu County. Saitoti wala Barta. Joy Mwendo. Yo, hii sasa ile umeshinda, mami ni pikipiki ya boy. Nisikia raha kabisa. Hii pikipiki naona nitazawadi kijana wangu. Naenda kufanya kazi, watoto yangu utapata chakula. Kuna deliveries, parcels pia unaweza fanya. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0